Mamwe maria tukuharireirie INooro Hwainĩ. Azimio okagutafania mirurungano kundu gutiganite na kungania irore cia kwaga mwihoko na thirikari. Kuma na uhoreru mucini munene wa Nairobi, mbutu cia ugitiri ikihinga cingiriro na ciumiro ciothe. Igoti ria Limuru kuhingira arugamiriri eri a kambuni ya Browns ya itura ria Rironi kinyagia Jumatatu. Mubunge wa Maragwa kuria kambuni cia mai cia Murang'a kuheana urugamiriri wacio gwi thirikari. Tariki ni mugwanja mweri wa mugwanja mwaka wa 2023 tukunyita ugeni mohoro-ini maitu ma INooro Hwainĩ na tugacokeria ngatho cia mwanya ni gutwihoka na kunyitanira na ithuĩ tugikumenyithia maria matinda makihanika miena itiganite ya bururi. Ni njitagwo Kate Muthoni. Ni nani njitagwo Harun Njoroge wa Maina mumemerekia witu na njira yaci kwetagwo Wangari wa Macharia. Turagutamburukiria maria mothe makiria ma mirurungano maria matinda makihanika kona ciothe cia bururi na tukunyita ugeni na riu tukianjiriria. Mutongoria wa ngwatanĩro ya Azimio la Umoja One Kenya Raila Odinga ni okirire ruhonge rwa borithi ni kuhuthira hinya mukiru guthararia mugururio uria uma urikiririe na mucemanio wa muingi gatagati-ini ka mucii munene wa Nairobi niguo gutambia ndumiriri ya kung'ethera thirikari ni kwaga guthikiriria kiriro kia Akenya. Odinga augite ngari yake irongoreirio rithathi iria ciaturite gicicio gia thutha na igakunja ibati ria mwena uria eguikarite guku arumiriri yake kihurwo na ndogo ya guita maithori. Rithathi cia cuma na cia raba ona mari na thayo indi ti undu uguthingithia itanya riao ria gutigirira ati thirikari ni yaigwa mugambo wa muingi. Waweru wa Nyambura ni waratuhingurira mohoro maitu na ripoti eno. Atongoria a ngwatanĩro ya Azimio la Umoja One Kenya Coalition macenjetie mutabarĩre wa ikerekarĩa kana rĩa mirurungano na micemanio ya kung'athiria thirikari iria twaranĩte na kiririkano kĩa muthenya wa Sabasaba na njĩra ya kũgayana kũrĩa o gĩtugĩ kĩa ngwatanĩro ĩno kĩgũtambĩria ndũmĩrĩri ĩno. Raila Odinga akiambika kambi muciĩ-inĩ munene mwena wa Kamukunji, Martha Karua wahũndũkĩte na muciĩ kaunti-inĩ ya Kirinyaga, Kalonzo Musyoka akarora kaunti-inĩ ya Machakos, na watongoria a rũgũrũ matongoretio nĩ Eugene Wamalwa marũgamĩtie mĩhang'o taũni-inĩ ya Bungoma. Wakati wa mazungumzo umepita sasa, tunaambia wao vilevile kwamba katiba ya Kenya imesema katika fungu la kwanza ya kwamba mamlaka katika Jamhuri ya Kenya iko mkononi ya wananchi wa Kenya. Viongozi tuliwachagua, wengine wakienda kwa bunge kama mambo haya ya kodi hii ambayo inadhulumu uchumi na kila mmoja anajua hiyo. Wengine wamekubali wenyewe waliwanunua. Hebu imagine kiongozi akisimama na kusema tulinunua watu. Na bado huyo ni kiongozi. Ngonywera mumo bandu baliku. One nywa ando itu ni mukunywa muma. Wa uzalendo. Wa kuge bidanere kinyu ya kuroera bururi bitu. Batuni ngima ya Azimio iruguritie mubango wa kiumia kimwe wa kungania irore milioni 10 cia kuonania ati andu aingi matire na wihokeku na thirikari ya President William Ruto, na muthia-ini marenda mahuthire uge uyu kwambika mubango wa kumuhagura na gucambicura kiuga kiria akoretwo akiyumbira nja wa bururi. Unawacha nchi yako ikiwaka, unatoroka. Ni kutoroka, anatoroka sababu hataki kujibu zile shida ziko wapi. Sisi tunasema tumechoka. Kila kitu ambacho tutafanya tutakuwa kwa njia ya amani. Tumeondoa polisi, hatutaki fujo. Hatutaki fujo. Vile tuondoa watu wote. Tukitambaa hatuuduzi mali ya mtu wengine.
Thutha wa mucemanio wa Kamukunji, mutongoria wa Azimio atongoretie arũmĩrĩri ake mũrũrũngano-inĩ wa thayũ ũrĩa wambĩrĩria Shauri Moyo ũkwĩrĩgĩrĩirwo kũrĩkĩrĩra mũciĩ-inĩ mũnene wa Nairobi kĩharo-inĩ kĩa mũingĩ gĩa Central, no ũhũndũrĩirwo makinya manini werekeire mwena wa Gĩkomba. Mageria mangĩ mothe ma gũtonyia mũrũrũngano ũyũ mũciĩ-inĩ mũnene matũngĩtio mũng'ethanĩro mũrũrũ nĩ maabithaa a borithi makĩhũthĩra ndogo ya gũita maithori na maĩ ma kũrarakia mwĩrĩ, ĩndĩ mũthia-inĩ Raila Odinga na gavana wa tene wa kaunti ya Murang'a Mwangi wa Iria no makinyanĩirie itanya rĩa gũtonya mũciĩ mũnene. Odinga augĩte atĩ borithi mahũthĩrĩte hinya mũkĩrũku gũthararia mũrũrũngano wao ona ũrĩ wa thayũ, akĩonania ũrĩa ngari ciake ithũkangĩtio nginya ĩrĩa ĩkũmũkuĩte, akĩnyitĩrĩra atĩ nĩ ta kuma na njama ya kũmũgera ngero. Look at the way the hitters shot at us like as if we are thieves. This is something that must be condemned in the strongest terms possible. This is a regime that has actually lost its head. They don't know where they're going or they're coming. They panicked seriously. Ithuĩ ona matũra kana meke atia ithuĩ no nginya twandĩrie Wanjikũ utigituĩka aciari itũ marĩraga me gĩcagi ithuĩ nĩ tũthekage twĩ Nairobi tondũ nĩ tũretigĩra na ndĩroria andũ aitũ akwa andũ arĩa twathurire nĩ maremetwo nĩ wĩra macokite kwĩ raia arĩa mahirwo wendera macokie wendera makũnje mĩting'oe mainũke. Atongoria a ngwatanĩro ya Azimio la Umoja One Kenya Coalition maugĩte atĩ thengia ũrĩa maũndũ marĩkĩrĩire mũthenya-inĩ wa mbere ikereka-inĩ rĩa kana rĩa mĩrũrũngano ya kũng'athĩria ũtongoria wa President William Ruto ti ũndũ ũkũthingithia itanya rĩao rĩa gũtigĩrĩra atĩ mũgambo wao nĩ waiguo. Ngĩribotera INooro TV, njĩtagwo Waweru wa Nyambura. Thengio Waweru nĩ riboti o na tũgĩthiĩ na mbere tũrĩ o ũhoro-inĩ ũcio wa mĩrũrũngano a Kenya megũtwarithagia mĩhang'o yao na mbere o ta mũtugo gatagatĩ ka mũciĩ mũnene wa Nairobi kinya rĩrĩa thayũ ũthararirio kwa ihinda nĩ gĩkundi kĩa arũrũngani kĩrĩa gĩkungĩirie maabithaa a borithi wara na kĩingĩra taũni thĩiniĩ. Afithaa a borithi arĩa makwĩhandĩte kona ciothe cia mũciĩ mũnene mahiũkire narua na kũtharĩkĩra arũmĩrĩri aya na ndogo ya gũita maithori nĩguo kũrigĩrĩria ũthũkangia wa indo na andũ kũgurario. Mwangi wa Maina arĩ na riboti ĩno makĩria. Muthenya wa saba wa mwaka ũyũ ũkĩire ota mĩthenya ĩrĩa ĩngĩ aikari a kaunti ya Nairobi magĩkenera kĩrathimo kĩa mbura ĩrĩa yambĩrĩirie kuura rũcinĩ tene. Kumana na kĩo kĩa Kenya magetha ũboco wao mũthenya, mbura ndĩna magirĩrĩria gũthiĩ na mbere na mĩhang'o ya ũgũri na wendia hamwe na ũkui. Ũgũkĩringithanio na mĩthenya ĩrĩa gũkoretwo na mĩrũrũngano ũmũthĩ biacara itikũhingĩtwo mathaa-inĩ ma rũcinĩ na kumana ũingĩ wa andũ gatagatĩ-inĩ ka mũciĩ mũnene nginya endia mĩarĩro mekũrokete tene kũmatha nĩguo megune na make bũrũri. Leo kuna sabasaba na unazo ngari cia ũkui wa mũingĩ nacio ikũingagĩra na kuma gatagatĩ ka mũciĩ wa Nairobi gũtarĩ kĩhĩngĩca o gĩothe. Batoni cia maabithaa a borithi ikoyarire cingĩrĩro-inĩ na ciumĩrĩro-inĩ cia mũciĩ mũnene gũtigĩrĩra gũtirĩ arũrũngani mathararia biacara na thayũ wa mũingĩ gatagatĩ ka mũciĩ wa Nairobi. Ona bande barathi mauma kuo kwa ũingĩ kũhũra njeki maabithaa a magũrũ makĩgacĩrithia ũgitĩri. Gĩkundi kĩnini kĩa arũrũngani kĩrĩa gĩcokanĩrĩire na kũingĩra gatagatĩ ka mũciĩ mũnene mathaa-inĩ ma thaa thita kĩharaganirio orĩo na andũ maigana ona maikio ngono. Maũndũ macenjirie narua mathaa-inĩ ma thaa 8 cia mĩaraho rĩrĩa gĩkundi kĩmwe kĩa arũrũngani arĩa mekumĩte na mwena wa Kĩbĩra na barabara-inĩ ya Ngong'u makungirie maabithaa a borithi wara na maingĩra gatagatĩ-inĩ ka mũciĩ mũnene ũmwe kwa ũmwe. Macokire gwĩcokanĩrĩria barabara-inĩ ya Moi Avenue na mambĩrĩria gũikia mahiga na gũcũngĩrĩria biacara kũhingwo narua rĩrĩ maabithaa a borithi mang'ethanĩire nao na njĩra ya kũmaharagania makĩmaikĩria ndogo ya gũita maithori. Arũrũngani mateng'eranirie na maabithaa a borithi kwa makĩria ithaa rĩmwe nginya rĩrĩa matindĩkĩrĩirio nginya nja ya mũciĩ mũnene thutha wa batoni nene ya maabithaa kũgwa gatagatĩ ka mũciĩ mũnene.
na kuo kibira kuria gukoretwo gukiyumiria ngahi hainde ya mirurungano maundu mauma mugaru mathaine ma rucini kumana na mbura iria iraire kiura. Ahuri biacara ni mekuhingurite biacara ciao nginya riria hwehwe cia rurungani cieyumiririe. Mukawa-ini uyu wa mukira wa barabara mihango ya urugi na wendia irugamire riria rurungani makuhiriirie na arugi mahanyuka guteng'ura irio wa muira ciegunite na rurungani ahotu aria maratitia kwambatira kwa thogora wa muturire. Aria na umama mukawa-ini thiini makiria maumire na thani iria mundu ekuyurirwo na maria na ihenya muno wa muira rurungani makuhiriirie na thutha ucio thabari ya kaguru ndeithia nginya riuriro ya mbiriria. Arurungani kuma kibira maumururukire mari Kimumu nginya barabara-ini ya Raila Odinga wina thutha ucio gucema nginya gatagati ka mucii wa Nairobi kuria mangethanirwo nao ni maabitha a borithi na maharaganio. Matora maria marigiceirie gatagati ka mucii munene wa Nairobi hamwe na Westlands ka Wangware nginya Kangemi Akenya mathire na mbere na mihango yao ya o muthenya gutari gutharario ni mirurungano ya muthenya wa Sabasaba. Igeria ria mutongoria wa Azimio Raila Odinga na arurungani kuingira gatagati ka mucii munene wa Nairobi rithatetwo ni maabitha a borithi aria meguthingite cingiriro ciothe cia gatagati ka mucii munene wa Nairobi. Indi ahuri a biacara matigetwo magitara hathara thutha wa biacara ciao gutharario mathaa-ini ma miaraho. Ngiribotera INooro TV kuma mucii munene wa Nairobi, ritwa riakwa ni Mwangi wa Maina. Gatho cia Mwangi na rutukirora kuria makaunti-ini ni kumana gicanja matauni-ini ya Nyahururu kaunti-ini ya Laikipia. Afitha a borithi makinyita uria wari gavana wa kaunti Nderitu Mureithi uria uma na mubango wa gutongoria mururungano tauni-ini iyo indi mibango yake yaringa ihiga thutha wake kuhingirwo ceceni-ini ya borithi ya Nyahururu. Bisha yuma ota ino kaunti-ini cia Mombasa, Meru, Migori na Kisumu afitha a borithi makihitana na arurungani na kuria monire tama gutorio hinya mahuthira ndogo ya guita maithori. Jenga wa Wambui niwe wina riboti ino. Thaithano cia kiroko tauni ya Nyahururu kaunti ya Laikipia uria wari gavana Nderitu Mureithi akuanirwo kidaya yani maofitha a borithi thutha wa mageria make ma gutabania mururungano tauni iyo. Ni sheria gani tumekeuka kuwa hapa? What sheria? What law have we broken by being here? Bado tutaandamana. Lazima bei ya chakula iende chini. No mibango yake imwerekeirie ceceni ya borithi ya Nyahururu kuria hingiirwo kwa ihinda mbere ya rekereirio. Na kuo tauni ya Migori mundu umwe ni akuire thutha wa arurungani aria mauma na marakara kumuruta thibitari munene wa Migori thutha wake kuguthukio kuo ena nguraro ya rithathi mutwe. Arurungani acio ni mathukangirie ngari na mahiga kuonania marakara mao mbere ya marutururitwo ni maofitha borithi. Kaunti ya Mombasa aria mekumirite kururungana kuma kaguru ndeithia maofitha borithi makihitana nao undu uria urugamirie mihango ya wonjoria kwa ihinda maofitha borithi magithararia micemanio iyo na ndogo ya guita maithori. Na mimi nasema ile kamati ya ubora wa bidhaa itabidi ikuje karibu wachunguze hizi tear gas. Inaonekana zime expire kwa sababu zinawasha sana. We can demonstrate, we can protest, it is in the constitution. Mashirika waliomba ruhusa, wakaandika barua kwa wakati unaotakikana. Sasa tulikuwa tufanyeje? Kama mnataka bring referendum, if you want to violate that law, to remove that law, bring referendum. Na kuo tauni ya Meru arurungani marokire kuhinga barabara ya Makutano guthie Meru na miaki ya tairi na mahiga undu uria ucungireirie maofitha borithi kumahamurithia na ndogo ya guita maithori. Mururungano uria utongoretio ni Mike Makarina uria ni muikariri giti wa aria mena mawathe Meru. Sauti yangu ni sauti ya mama yule ambaye anaumia. Kwa hivyo kitu naomba wa Kenya, ile uoga mko naye tuachane naye.
Muthenya uyu wa sabasaba umanite na mururungano uria watabanirio tariki 7/7 mwaka wa 1990 kuria arurungani marurunganaga makienda wiyathi wa ciama na gukinyanirio kwa bara ya ungumania na aungumania thirikari-ini. Ngiribotera INooro TV njitagwo Janga Wambui. Thegi Jega Boy ni ripoti yo na hau mwiroreri ni otukwamba kuhumuka o hanini ndugathie haraya turahunduka na magi maige Maria tukuhaririirie INooro Hwainĩ. Azimio okagutafania mirurungano. From the slums of Lagos Island, we bring you the story of a young lottery operator, Dio, and his girlfriend, Halima, who find themselves in the hands of a gangster, Innocent. Innocent wants to reap where he did not sow. I expect my money 2 weeks. Dio has to find a way to escape from the deadly wrath of Innocent and at the same time save his relationship with Halima. You dey use your brain. You use your brain at all. That's why you talk. It makes sense. What's that for you? What's that for you? Watch this action-packed Nollywood movie Out of Luck only on viewsasa.com or dial *487*3#. Is bad breath getting in your way? FreshMed mouthwash is formulated with fluoride and essential oils designed to fight bacteria that causes bad breath and tooth decay, working to give you a stronger enamel, fresher breath and healthier gums. For better oral hygiene, try FreshMed today. Available in ice mint and spearmint flavors in all outlets near you. From Tropical Brands. Ni urenda kugita nyumba yaku na mabati ma gutura na ma uthaka wa kiriu horera riu tondu kambuni igatu ya Ruiru Mabati Factory Limited iria yoikaine na wendia nguthi wa mabati ma gikiro kia iguru maria metiragia mbura nene na riua rihio twi haha ni undu waku endia itu ni mohigeire wira-ini wao koguo ni magutaraga na magakwenderia kuringana na muigana kana muhiano wa nyumba yaku ukahuthia wira na ukahonokia mbeca wicagurire kuma kwi mithemba ngurani ta Jenga Tile, Europe Tile, Box Profile na mangi maingi oho ni monekaga na marangi ngurani na tukakurehera nginya o gwaku murango-ini gwa kahinda ka mathaa 24 tu tucerere Ruiru Town kana utuhurire thimu namba 0111 050 700. Ruiru Mabati Factory, mali safi kwa bei poa. Golden Dreams Land and Properties Limited marakurehera Matu Ayana Gardens eka 15 kuma Matu Town ne brotisha 50/100 irina ready title deeds thogora ni shilingi 260 cash na installment ni shilingi 280 ukareha deposit ya shilingi 100 balance ukarekia na meli 3 hora 0718004455. Golden Dreams Land and Properties Limited, your home, your comfort. Ndakwira tumie na ne ndagukania ndugoke kuhenia nduguku urageria kundunya family yakwa urageria kundunya karani ino ni family yaku nuonaga tari family yaku uonaga atari andu anyu. I tear and take off the used Molfix pants and pull the new one up in a moment. Wrap up the used diaper and throw it away. Come on, mothers, try Molfix baby pants and be part of our happiness movement. Gatho cia mwanya ni guthii na mbere kunyitanira na ithuĩ tũgĩthi na mbere na mohoro maitu. Arũgamĩrĩri eri a kambuni ya Browns ya kũmithia iria iria iri tigoni ni matwaritwo igoti-inĩ ria Limuru thutha wao gwĩkũĩrwo kũrutithia atumia nguo marĩ wĩra-inĩ nĩguo kũrora kana marĩ kahinda-inĩ kao ka mweri. Rũhonge rwa arĩa marũmbũyanagia na aruti wĩra ni rũmenereirie gĩko gĩkĩ rũkiuga ni rũkũnyitanĩra na honge ingĩ nĩguo gũtigĩra aruti aya a wĩra ni maheo kĩhoto kĩao. Karo Kinyugo wa Mwaura niwe wĩna riboti ĩno makĩria. Igoti-inĩ rĩa Limuru nĩ kwarũgamĩrĩri erĩ a kambuni ya Browns ya kũmithia iria marũgamire mbere ya mũcirithania Gerald Magori thutha wao gũikio ngono mekũĩrwo kũrutithia atumia nguo marĩ wĩra nĩguo kuoneka kana marĩ kahinda-inĩ kao ka mweri na nĩ thutha wa tauro yothe rugũteo harĩa hatagĩrĩire ĩrĩ hũthĩre thĩinĩ wa kĩganda gĩkĩ.
Eri aya mahingĩirwo ceceni-inĩ ya borithi ya Tigoni nginyagia mũthenya wa mwambĩrĩrio kiumia gĩũkĩte, gũkũ borithi makĩhoya kuongererwo ihinda rĩa gũikara nao nĩguo mahinyie ũthuthuria. Kũhĩtũkĩra ndũmĩrĩri ĩno, rũhonge rwa arĩa marũmbũyanagia na aruti a wĩra nĩo HR nĩrũmenereirie gĩko gĩkĩ gĩa kũnyararithia atumia aruti a wĩra na gĩkauga nĩ gĩkũnyitanĩra na ministry ya aruti a wĩra gũtigĩrĩra atumia acio nĩ makinyĩrio kĩhoto. Ihinda-inĩ o rĩu, kambuni ya Browns nĩ ũrĩtie mũingĩ kũmahe kanya ga gwĩka ũthuthuria wao na nĩ makũnyitanĩra na honge iria cirutanaga ũtheru na ũmenyereri rĩrĩa mũtumia arĩ kahinda-inĩ ka mweri nĩguo gũthondeka mĩtaratara ya ihinda rĩrĩ kĩganda-inĩ gĩkĩ. Ngĩribotera INooro TV, Getwa Karo, Kenyugo Mwaura. Thengio Karo, na rĩu tukiuma kaunti ĩyo ya Kiambu tũrore kaunti-inĩ ya Murang'a kũrĩa mũmbunge wa Maragwa Mĩrĩ wa Maua na gĩkundi kĩa aikari a matũra matiganĩte ma Maragwa nĩ morĩtie kambuni cia maĩ iria itarĩ iratĩa watho wa kũheana ũtongoria wacio moko-inĩ ma mũingĩ ciĩke guo. Maugĩte ikinya rĩrĩ nĩ rĩkũhanyũkia na kũgacĩrithia mĩbango ya ũtambia wa maĩ kũrĩ mũingĩ kaunti-inĩ ĩyo. Harĩ kambuni ithano cia Murang'a, igĩrĩ tu nĩcio ihingĩtie watho ũyũ. Victor Kinuthia niwe ũharĩrĩirie riboti ĩno. Ithano iria ciheanaga motungata ma maĩ kaunti-inĩ ya Murang'a, igĩrĩ nocio cihingĩtie watho wa kũneana ũramati wacio kũrĩ thirikari ya kaunti. Kũringana na mũmbunge wa Maragwa Mĩrĩ wa Maua, gwĩkururia gwa kambuni ici ingĩ ithatũ gũkoretwo kũrĩ mũhĩnga mũnene harĩ kũhe mũingĩ maĩ. Ramenya nĩ tũkoretwo na thĩna wa maĩ mũno na mũno makĩria thĩinĩ wa Maragwa constituency. Na nĩkĩo niĩ ndĩta mũtumia, rĩrĩ nĩrĩo ihinda rĩrĩa tugĩte gũthiĩ atĩa kana atĩa, no nginya mũtumia arutwo mũtũngi mũgongo. Kambuni iria citũheaga maĩ kana iraheanaga maĩ gũkũ Murang'a County, especially gũkũ Maragwa, Musuasco, ndĩmere nĩ hĩndĩ haro ya mbia. Na kumanagia rĩu gũtirĩ gũthaithana. Kambuni ici ithatũ ikoretwo ikararĩtie watho ũrĩa ihetwo gũkũ ikĩrutĩrwo mũkana wa gũtunywo marũa nĩ rũhonge rwa Wasereb. Wega kambuni ici imenye nĩ ciagĩrĩirwo nĩ gũcomply na watho na EACC nĩ kũingĩrĩra. Tũrenda kũmaririkania ũguo na tũkenda kuga tũrĩ ta andũ a Maragwa constituency, gĩcigo kĩrĩa kĩmwe gĩkoragwo kĩ very dry thĩinĩ wa kaunti ya Murang'a na tũtirĩ maĩ. Tũkenda kuga watho ũyũ ko no ũrũmĩrĩrwo. Gwĩkururia gwa kambuni ici gũcũngĩrĩirie mũingĩ wa Maragwa kũmba kambuni njerũ ĩretwo Mawasco ĩrĩa matanyĩte ĩrĩ maheaga maĩ. Tũrahoya kambuni ĩno ya Mawasco ĩrĩkangĩrie nĩgetha yũke ĩtũhe maĩ kũhĩtũkĩra mheshimiwa witũ wa Maua. Na rĩu nĩ tugĩte enough is enough. Tũtingĩthiĩ na mbere na gũthĩnĩka. Maragwa constituency ũngĩthiĩ Kĩmorori gũtirĩ maĩ, ũngĩthiĩ Kamaua gũtirĩ maĩ, ũngĩthiĩ Maragwa gũtirĩ maĩ, wathiĩ Makuyu gũtirĩ maĩ, Ngĩnda gũtirĩ maĩ. Mũingĩ ũyũ rĩu wĩranĩire gũtabania mĩrũrũngano nginya makaya mao maiguo. Tũrĩ ahe hinya wa kumĩra na mathĩgĩ twĩtie raiti citũ nĩ ũndũ wa hinya ũcio tũhetwo nĩ gatiba. Na mbara ĩno ya maĩ tũtikuĩte mwana, tũtirĩ mwana mũgongo na kwoguo nĩ tũroimĩra nĩgetha tũtigĩrĩre Wanjikũ wa Maragwa nĩ aheo maĩ kumĩra barabara o ũguo kũrerwo na tũtigũkorwo tũkĩmũthaitha. Ngĩribotera INooro TV kuma Maragwa kaunti ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kinuthia. Niliacha nyuma akitusumbua akipata 30% max. Nani amefunza mtoto mdogo kuibia mpaka anapata 90? Hatuko mahali ulituacha kama sikio. Tulishagundua siri. Ni tamu.
Kwani unga imepika hiyo ugali imewekwa nini? Imagine imenichangamsha mwili mpaka akili. Unga wa Bingwa Premium ndio siri. Dad, tangu tuanze kupika unga wa Bingwa Premium, mimi na bro tumekuwa mabingwa kwa njia zote. Bingwa ni tamu, siri ya mabingwa. Bingwa Premium Maize Meal kutoka Grade Millers Limited. Watengenezaji wa unga wa mahindi wa Wema na Bingwa ngano. Bingwa Premium Maize Meal, siri ya mabingwa wote. We mwega. Rĩtwa rĩakwa nĩ Bishop JJ Gĩtahi. Ndĩ haha nĩgetha ngũmenyithie atĩ ona tũkĩrĩgagĩrĩra muoyo kwĩna magai mangĩ gũkũ thĩ marĩa Ngai atũigĩire. Na nĩkĩo ndĩ haha niĩ mwene Bishop JJ nĩgetha ngũrehere ng'ũndũ ĩtarĩ ndugũrie gũkũ mwena wa Mombasa Road, Konza SGR. Broti citũ nĩ cia 50 by 100, tũrakwenderia ciringi 450. Ũkarĩha deposit ya 100 na cio ingĩ ũrĩhe na ihinda rĩa mĩeri 6 na nĩ niĩ mwene ndĩrakwenderia. Nĩguo kumbukumbu broti yaku aranĩria na JJ Land Merchants Limited kũhĩtũkĩra namba 0745 950 930 kana ũcere wabici-inĩ citũ haha Kiambu Road, Ridgeways, nyũmba ĩtagwo Landfield Arcade kũrigania na kanitha wa Catholic. Ta imagine atire wena mbeca nini ta ciringi 200. Ciringi 200 no futera ndirodi wira o mundu riu no egire na mucie wake na boma yangu. Wenyitire nyumba yaku umuthi, ambiriria kuigithia muigana o wothe wa mbeca niguo hingie 10% deposit ya mbeca iria irabatarania kwinyitira nyumba. Wiyandikithie na kuhura *832# kana ucerere www.bomayangu.co.ke ucoke wikire ciringi 200 ta mbeca cia kwiyandikithia na deposit yaku ya mbere. Ndukahetũkwo, oya ikinya umuthi wigire na nyumba yaku. Hura *832#. Jijenge na shilingi 1500 guaranteed kila wiki kwa kucheza Kaende Jackpot. Shiriki kwa kutumia 50 bob pekee, cheza na Autopic kwa kutuma neno KJP kwa 29063. Not for persons under the age of 18. BCLB number 416. indo cia mukui cikoragwo ciake kinya ndagika iria mugathi nyamu yo henya muthuri atoka file etagwo schedule of sharing property mura kire ungiaria Horror Star 3 Twacokereria nao ta mutugo rugambi ruu rutwiraga tuhanyuke iharo-ini tukumenyithia nakuo uria maundu maikaire. Tukiingira kuu mathako-ini maitho mothe merekeirwo iharo-ini cia Green Awendo na Gusii kuria timu cia Murang'a Seal na Shabana FC igakorwo ikimatha uhotani wa gikombe kia ligi ya National Super League rucio Jumamothi. Murang'a Seal igacera kiharo-ini gia Gusii guthaka na Gusii FC, nayo Shabana igacera nginya Green Awendo mwena wa Kisumu guthaka na timu ya Kisumu All Stars. Shabana itongoretie ligi na pointi 70, nayo Murang'a Seal ni ya keri na pointi 68 kuria timu ciothe ithakite ngucanio 31. Rucio niguo ligi igatirihwo na Shabana irabatara odru kana uhotani niguo iyukie gikombe kiu, no Murang'a Seal no nginya ikahota Gusii akorwo ni irenda gikombe. Hau niho tugukorwo tugitirihira mohoro maitu ma INooro Hwainĩ, no ndugathi haraya amu mohoro maya na mangi maingi mari andikitwo mohoro marahaririria nitugukorwo tugikurehera na njira ndikiru mohoro-ini maitu ma INooro thaa 3 tucemanie ciehanda thaa 3 ni njitao Kate Muthoni. Taicio thaa 3 no turimenyithia mwiroreri uria nyoni cia flamingo iragemia iria ria Bogoria, na no tugukumenyithia uhoro wigie cira wa kahii karia gakurirwo maitho kuria kaunti-ini ya Kisii. Mutauri witu na njira ya ciiko etagwo Wangari wa Macharia, nie na ndi njitagwo Harun Njoroge wa Maina. Tucemanie ciehanda 3.